The blood of Jesus. We need the blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. The blood of Jesus. The blood of Jesus. Hallelujah, God. The blood of Jesus. Listen to the whole world. Listen. Jesus. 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 Every knee shall bow and every tongue confess that Jesus is Lord. Every knee shall bow and every tongue confess. Muthikiriria na mwiroreri nindakugeithia ni njitagwo Keri wa Prestige ngikuribotera imwe kwa imwe kuma Seattle, Washington mwena wa America. Na riu ndoka gucerera mutumia umwe urekirire uira muthenya wa ira na ici nikiregete mitheko ni tondu riu kwina religion nyingi muno no riu religion ya usaitani satanism riu ni ikiritwo katiba-ini na ni yabitie kuruta wira guku mwena wa Washington state America na state ingĩ nyingĩ muno na turenda kuheo kirena ni mundu ukoretwo gifuatirira undu muno kwa hakuhi na ina ni turonire makiugiriria muno bisha kuria mwena wa Olympia Capitol Hill na tunake na ni gutureta gwatia mwana wetu ona no asuroka okay na jira Maria no ugiriria muno ira ira ndoigire ona riu thaici bwana Kiari ndirario na ihoe na ningi muno tondu kuma hindi andu ni makoretwo makihurira thimu ta riu ndagika yo woka he mundu ahurira thimu ya ndagika 28 na niko mirugamia ndamirugamia ria ndakigwa ni wakinya haya kamera yaku ni no geithia muthikiriria wa Pacific Waves Television mucio wa ikeno na miago mama muthikiriria o hamwe na mwiroreri wa Pacific Media na television muci wa ikeno ni twagugeithia muthenya mothe njitagwo hamarito njitagwo Ana Irungu ara maji muno makajita hana wanyina wajimi geithika rucini ro mothe na ni ngukwendera ni tugukorwo na kahinda kega ria tugukorwo tukiarĩrĩria thĩinĩ wa ndereti ĩno. Is it real at Satanism is a religion in Washington? Reke jugi atiriri it is real na to thini wa Washington ni thini wa America ona gutuka ni to ima watho mathiaga metikirikite all state tari last month ni marageretie uthie mwena wa Texas no mwena ni marakorio na a lot of opposition however ni state nyingi muno citikirite kana ikarigorise Satanism eta imwe ya religion ira citikirikite na guku mwena wa Washington kuma kedo 2014-2015 ni makoretwo magi practice legally as a matter of fact ni mena kanitha hara mwana wa downtown ni mari kanitha downtown Seattle etago ikiria Satanic Temple na koguo mena kanitha otoria nawe na ni na muthikiriria tuthiaga thino wa utarato haicio ri niki uragirite Olympia Capitol Hill na murari igana nituge ndirari turari first of all turari atatu ari ithie turathiite na kumanagia kuria mwena wa kanitha wa Gathoreki wa Githweri guku mwena wa Kent na ndu ria ratutwarite kuo ni undu ni tukoragwo na information kana ni tukoragwo tukirumirira maundu maria maragerera marathihanika gatagati-ini gaitu tondu ucio ni umwe wa maundu maria tufundithagio thiini wa kanitha Gathoreki principle imwe ria tufundithagio ni uhoro wa social responsibility tukero ni wega tumenye maundu maria maturigiceirie riku ngone tukoretwo tukirumirira ndereti ino tondu ni ratu impact na ni ra impact ciana cito ni ra impact mathukuru maitu kuria ciana ithiaga riku gwira niguo kurare na muthenya wa invocation makihingura gikaro kia registrator na riu maga petition makoiga atiriri tondu a Cristiano ni mahinguraga session icio ri ona maheo ri na riu tondu ni religion yotairi iria ingiri matinagirio koguo cio niguo nduri urathiite nigetha niguo muthikiriria urerorera ahote kukunyita ri tano tuna atakora gwito bunge ri ikihingurwo ri muithiramu akahoithia yes na Mukristo koguo na marenda maundu ma guku
makihingũrwo officially Yes. ona maka-incorporate absolutely na nĩ maheirwo rũtha ndĩna inform no ngũrorere hanini document ndĩnayo na rũtha rũu rũraima kũ kuma rũrĩ watho-inĩ ni state, yes. It is state. Kundu unge petition Olympia to ni wa administrative headquarter ituri ukorwo wina undu wa uigirira undu wothe uraigwo kihinyiririka ri department plan ni gukuhe rutha ri koguo nao ni maheirwo ni kuri department of enterprise eyo niyo etikagiria practices cia rituals taru for instance ni tugi atiriri no njeke hari maundu ingikira guku gwakwa na ndingiurio no taru ingiuga ni ndirenda guthie kuga njira ya mutharafa ndetha mukathoreki no nginya ngorwo ndethiini wa religion recognized on state na ngicokera ngimamenyithie ndimere ndirenda guthie ni undu wa event iriku riu marathiite ni undu wa invocation ni marathiite ni undu wa event ya kuhingura registrator kana senate na at the same time ri marathiite gwika rituals o iria mangika thiini wa religion ya na riu muhumbira wao ni uriku mekagira muno makiria ri hari maundu mere makoragwo marumiririo ni andu a satanism undu wa mbere ni uhoro wigie njaga tondu riu ungihota kumenya uhoro wigie ni tuge ungirwo mukristiano wira wake ri ni kwihumba kana kwiiga na njira decent no riu maundu ma satanism ni directly opposite kwa mfano ri ni makoragwo mena tendency iria makoragwo makirumirira taru nie nawe twita kristiano ni turi tendency cia witikia na wohaniri maundu mara twakifundithirio riu omekaga the opposite in other words taru okorwo ni tairari mathia gwika blasphemy mathia kuruma ngai inyo muthia kuhoya no mathia outright kuruma ngai to taru claim imwe ya were anene moigaga ni atiriri ati saitani we wari wa mbere gwitia rights ciake kuri ngai riu koguo onao makoiga gikorwo ni ahirwo rights cia guka gwathana thiri kana ukakugeria nduri onao ni mabati makoma kio rights ciao riu koguo icio nicio believe area nene ra makorwo magipropagate okay satanism ino ri ina age kana actually matu men ana ciana tani goko ni family ri he mundu gukingira tora ngingira kanitha ukuingira na family yaku na mugithie thini wa rituals iria magikaga specific na thina koragwo uria challenge ira yo ni atiriri ati to kuingira tu tondu tani ungitwo gukuingiria kanitha itu ri gukuhekerera ya kanitha yo no area ri no nginya wambe ugoko uria uwi uria witiketie ri no wanginya wambe udeny tendency cia truth iria we uwi kogo ugithie kiria mathabahu-ini mao ri yes taru ku uratura downtown Seattle ogo demo Kristo kana demo Ithiramu ri yabe njugu ku exactly ona ni kore makoragwo na magongo na baptism okorwo ni wabatithire taru we witagwo kiarie wa prestige ori batithitio ni njitagwo anirungu no nginya nyambe thie jingire thiini wa ritual ya gukanja kibatithio kiu giakwa tondu uria wothe mwitikitie creed ria tongoragia a Kristiano no nginya umiugukwo from A to Z na to kumiugukwo no nginya practice the opposite of it kwa mfano taru ne tugaga atiriri Jesu Kristo ni akuire na agithikwo na akiriuka no Jesu Kristo ri da existaga for them koguo agikora da existaga ni kumaanisha ona ndakuire na ni kuonania ndagacoka koguo no nginya tendency ya truth iyo ni creed no nginya wambe umerivert no satanism ri religion ino ri ni ina followers goko yes ena muno kwaja andu ayethiri andu ethini makoragwo mari very explorative ni makoragwo makigeria maundu maingi na muno ni makoragwo magite njira na ringi magakorwo makigeria wether meaning ya muturire riu koguo maundu maria mari thiini wa thiri ya moi mangiaga meaning ri ni mathiaga muno thiini wa satanism na kugeria wether meaning kuo na riu undu uria ungienda kuga ni atiriri undu uria ngiratumite tuthie ni undu horo wa satanism ni uthiete ukanyitana na undu witagwo to kuga tu ati ne dini ma practice kana makaheo rutha no ina nginyo horo indoctrination tariu thini wa last year hidio ndakura kuma 2015 ni mathiete thini wa mashukuru na makiuga angikorwo kwena irabu cia Good News Bible no nginya kugia na satanist clubs na state tondu ni wamenya tuikaraga state liberal ndiari na ground ya kumagiria state liberal ni kuga atia neta kuga anyita wega nego tukoragwo twire na migayuko iri thini wa muno makiria thini wa bururi uyu ni tugi uguo tukoragwo na murengo wa liberal na tukakorwo na murengo wa conservative liberal ni andu aria muigaga atiriri anything goes we witongorie na we tware maundu-ini maku na ndugathwo na ndukerwo in other words self rule niyo yaragia we mwenyewe wikire mihaka
state ya Washington ni wero ni number 1 actually thini wa state election that twina wa America Washington is the number 1 in unchristianized state. Leka gucokia thutha ni state ni Washington state. Wauga ni mekiririo horo wa jaga na watu ira magogona magithire na sanctuary ciao ri ndiwe ka sita sanctuary kala ni temples ciao ri wauga ni marathi na ciana kwina boundaries kwina rusia ciana na ciao na asa tamu ko ni family ore muthiaga thini wake gogona githeru ri mugaikara na mutumia waku ri niguo nogo mathiaga na of course tukimenya atiriri nio makiembrace nginya maundu maria muno mareganite na uria tu moral society functionaga ri oni mo betikiranite namo kogo na ria turoigo horo wa family ri tutiriga ati no nginya korwo ni muthuri na mutumia na ciana no akorwo ni muthuri na muthuri na ciana ciao ri kogo ni tugi atiriri it is directly the opposite of all ithuĩ tũĩ society ĩarĩ naguo eko njega kuigua taga thini wa syllabus we no kugirio ohoro wao is it true lego guthia kuga atiriri hindi yo mathire magi challenge kindu 2015 makiuga ati angikorwo kwina good news club ile ciana ithomaga ri ona no miginya metikirio ma spread religion yao ni mathire ni ndaririkana kwende twathire Kennedy High School kwende twathire Bremerton na hindi yo ri mathite kuhingura Satanist club na irabu icio ciekuo koguo na njira ngui wona moima thini wa kanitha mokite thini wa society na njira igire magarire masukuru-ine na makagerera thini wa public places tondu taru makagera sukuru-ine ni mahingurite irabu icio cia Satanism riu ni mathiete thini wa ni kuri organization area manage information yo their public ya guthomithia in other words oge develop curriculum ugeni urenda guthomithio ndu wothe thini wa state ya Washington no nginya ogerere office etagwo ya superintendent of information of public information koguo office yo nio eheanaga rutha ungikorwo na anything urenda ku disseminate na riu unfortunately office yo ya superintendent wa information ni yoiketie horo cio wa Satanism na koguo egetikira maundu mao kana mashira mao mekiro thini wa curriculum cia sukuru cia public koguo curriculum ya ciana ri no kona ohoro Satanism absolutely high school or kumia K kwambiriria kuota eno na hena document ira ngingi tura disseminateaga ate odo mwathini wa education hiyo marathoma uhoro wa CSC ni comprehensive sexuality education maudo maria maudo ile mari ithio na tutahotaga gwikira thini watu ni watu ituri leo it is not better option tani ni mwana wako agithoma ni ndamu withdrawire ni ndathire thini wa Kent School District na ngimugucia nja koguo githomo kigithomithio last quarter na quarter ngiri aruta gwe wike thini wa ciana magana mara mothe me cukuru oimaga wiki na ngimera mwana wakwa ndeguthoma ithomo icio tondu ni iraregana na maadili maria twina mo mau Kristiano na muno makeria ona unduire witu twita andu a Africa na Kenyans ona muno na gikuyu na ndi niki thini wa gikafo kiukia wa mitate ereto CSC comprehensive sexuality education na liko sport era enterere ohoro wa mundu kuheo freedom ya gwika na mwiro wake uri kwenda ohoro wa choice ya murutwo tatotodo mariga age ya 7 ithu thini wa Kristiano tumitaga age of reasoning no kama kuiga ngikoro ni ara reason wega na uru ni etekerio ona guthura uru to nginya aringererio guthura wega ithu tumitaga age of reason ate mwana ucio ni arahota gwiciria na ni aramenya wega no kuiga okay angikorwo mwana ni arashepwo guthura gwika choices njegari ona iria njuru ndabatie kugirio itondu ririkana Satanism ri ni kuregana no re wothe ngai endete kana re wothe kirira kiugite koguo angikorwo muiga mwana miaka 7 hari maundu abati uyu ni mwana kaigwo kando asa makuigwo nake ti mwana ni abati aena uhuru ucio na one of the other things ricio marari horo wacio ni horo wigie uhoro wa ciega cia mwiri uhoro wa ihiko uhoro wa witikia so it is all you see once you talk about freedom at mundu eyathe self rule dige kwira atiriri Mr Prestige we are the hatiere gwikira no ndeke gutwire cira uri ogira tukire gwikira we are the kuri gukoma no nieni ni gukwira ngarire gutwana riu nona ni ndagwikirira vikwazo riu marenda total freedom including your faith including your society including your rule of law nitro ni mukirorogana he mundu ramuthikagiriria kana nitro irwo on clips nyingi muno na turahurirwo thimu ona ni andu a common aria ngi marakirikuo na
ikundi itiganite tondu turari ne tugi atiriri haitu kwanja rithu turari minority tondu no igwa turakiri andu atatu no mwarari mwiri turatoyagira kamera nake muratongi wakwa ni uraki gwikuite mutharaba riu nani ni ndiragithia ngikiheana uhoro kana ngikiheaga update niko gure kurai na andu ingi muno mareroreire na muno maingi ni ara marari kuria fridge ne tondu no kurori ingi ni andu a makanithari tondu kurari na pastor ni kurari na gikundi gia pastor no ri o andu ri mageka kuringana ora mwathani amateithĩtie koguo othe matirari bara kuri marari intercession you as minority moroto wanyu rarike mukiugiriria moroto bitorari wakuga atiriri rights ciaku ri itibatie go Trump rights ciakwa koguo haria rights ciaku cia Trump ciakwa ri ona nie we have a problem koguo ri okay oiga wewe na uhuru wakuga ABCD kana wa gwika uria wothe ukwenda nie na nie ri ndina right ya kugoria ngurera mwana wakwa no ri gukurira bururi-ini uyu no ri maundu maria ekurumirira nginyanagia haria miaka iria ikamwitikiria na no marata na kiruta document muna presenter kana no kugiriria ni tukoretwo tukiandika na ni tukoragwo na kiungano riu kingi kinene riu ningi muno makiria kiria gikoragwo gikirwa na kana gigitetera uhoro wa principle gukwirite ya mugwanja thiini wa kanitha gathoreki ni gukoragwo na kiungano gitagwo American Needs Fatima na ni gukoragwo kingi gitagwo Faith Tradition and Family na ni marari kuo ni ongirora thiini wa cliption ni marekirite kiria magoti na magekira migathi na ni tukoretwo tugithie nao Akristo angi matiroe undu ni urathi na mbere ne turasambazite muno horo cio ne turasambazite ona nginyo na thini wa mitandao na thini wa makanitha ona ni ndironete clip imwe ratumitwo ni pastor koragwo na guku mwena wa north no at the end of the day it boils to your personal convictions it boils to your own motivation it boils to the motivation here atiriri how much can you be pushed as a person, as a society, as an individual really no to head to feel no to gwikara tugigwethaga niguo tuthi na mbere na kumenyithia muthikiriria wa Pacific Television uria maundu maikaire na ndu raigwa hihi watigio ngiuga ni hari ndu muingiuga twiretwo witikia utari cieko ni muku na kuigua tukerwo tumenyaga andu akwa mara tukerwo ni hose andu akwa maraga ni undu akwa gomenyo no menyo na guore uri guku andu-ini tukoiga atiriri andu aito thiini wa bururi uyu twokire ni bururi mwega to ni bururi wa iria na ni wa uki no bururi oro uyu uri naguo no bururi wa ikuo uraga ka dreams no koraga family na riu urorete nginyo na ciana citu igatuika itiratherema na itirakinyanira koguo ni ngiuga atiriri no nginya twetikire kuthie outside the box omenye maundu maria makurigiceirie we na muno makiria maundu maria megie ciana citu tondu riu angikorwo curriculum teno ni ciana citu igukorwo cigithomithio umane ati future ito na ya heritage ito na ruciaro rwito thiini wa bururi uyu na specifically thiini wa state ino tuli ugwatini munene muno Deto ehana guo muthikiriria na mwiroreri wa Pacific Waves Television riu Satanism is legal watho-ini na ni gukorwo igithomithanio nginya mathukuru-ini ici ni ciaraga mitheko ngiribotera Pacific Television imwe kwa imwe kuma Seattle, Washington mwena wa America njita kiarie wa Prestige.